Chenyu. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ ndĩramenya kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria, makĩria thutha wa mũtaratara wa ira kũhĩtũkio nĩ mbunge. Ti kũringana na kĩwatho, mũthenya wa ira Rigathĩ wa Gachagua ti kũhagũrwo arahagũrirwo, nĩ mũtaratara wa kũmũhagũra ũrahĩtũkirio nĩ mbunge ya bũrũri. Gwakinya nĩ kũmũhagũra, nĩ mũtaratara ũkarĩrĩrio mbunge-inĩ ya Senate, tondũ mbunge ya Senate nĩyo ĩkoragwo ĩhana tarĩ gwa gũcirithio, nĩkuo mũndũ athiaga agacirithio, maũndũ marĩa ũcukĩirwo makarĩrĩrio, na nĩmo tũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Wakiri GN. Wakiri GN, ndĩrona andũ aingĩ mũno makĩnjĩra ngũgeithie, tondũ rita rĩake rĩa mbere haha nĩ tũnyitaga mũgeni rita rĩa mbere ta wakiri agĩũka gũkũ thĩinĩ wa studio cia Inooro TV. Wakiri GN, kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Good morning. Good morning. Gwakĩrwo atĩa? Gũtirĩ kaũru, karibu sana. Asante, asante. Na nĩ wega nĩ gũka. Na itanathiĩ na mbere, nyambe ngũrehere ngeithi nyingĩ kuma kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri. Na mũno makĩria ngũrehere ngeithi cia Na kwanyu nĩ Gĩthũngũri ha? Gwitũ nĩ Gĩthũngũri ha hetagwo Kĩa Njogu gĩa Thiĩko. Thĩinĩ wa Ngewa ward. Ũngĩikũrũka ũthorete na kwa Maiko ĩ. Gacĩra karĩa gathiĩte wa Rũhiũ farm. Nĩguo. He itũra rĩnini no nĩ tũiganagĩra. Rĩtagwo Kĩa Njogu. Ta njĩra, Kĩa Njogu na Gakoe itiganĩte atĩa? Kĩa Njogu ĩ njĩra ũthiĩte Gakoe. Handũ he ndĩri. Kũrĩa gwitũ tũkĩrĩ arĩmi. Nĩguo. Na ngũrehere ngeithi nyingĩ mũno mũno kuma kũrĩa Kĩa Njogu na Gĩthũngũri in general, na mũno makĩria he ngeithi cia gĩkundi kĩtaga ũteti wa Gĩthũngũri. Manjĩra ngũrehere ngeithi ciao mũno mũno, na nĩ maraigua ũmakenetie. Thank you. Na ũkinyĩre o hau. Koguo o ũrĩa harĩa, na nĩ ngũthiĩ gũcera mbunge ĩyo ya wananchi ĩkoragwo harĩa Kirigiti, ona Gĩthũngũri mũrĩ mbunge yanyu? Ona Gĩthũngũri nĩ kũrĩ mbunge itũ. Kumũragia siasa? To siasa. Nĩ tũranagia tũrorete ha tumĩte ha na tũthiĩte ha. Na nĩ wega andũ gũikara makĩaranagĩria. Rĩmwe ũrĩ njĩta njũke niĩ wĩra wakwa nĩ gũthikĩrĩria. Ah, akĩrĩ ho rĩu. Karibu sana. Mũthenya Asante, wa ira nĩ asante. njũĩ nĩ ũreroreire ũrĩa kũrathiaga mbunge. Nĩguo. Na andũ aingĩ no mone arĩ ũhoro mũritũ mũno ũguo kũrathiaga na mbere, tondũ andũ mararigagwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, nĩkĩ kĩragia, nĩkĩ ira nĩkĩ kũrekagwo. Nĩ amwe maraiga nĩ impeachwo, angĩ makĩheana kĩwatho makaiga ndana impeachwo, angĩ ningĩ makaiga nĩ ara impeachirwo, angĩ makaiga kwĩna mũtaratara, nĩ mũtaratara-inĩ. Ta tũtarĩrie ira nĩkĩ kĩrathiaga na where do we go next? Ũhoro wa ira ĩ, mũndũ ũgĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, His Excellency Deputy President, ti kũ impeachwo ara impeachirwo, nĩ process ya gũkorwo akĩhagũrwo gĩtĩ-inĩ na njĩra ya impeachment ĩrakorirwo ĩkĩanjia na ĩrakorirwo ĩgĩkinyũkia ikinya irikĩru, tondũ njĩra ya kũthengia mũnini wa mũtongoria wa president kana president nĩ njĩra ĩhianaine na njĩra ĩyo ya especially ya deputy president ĩkavĩtwo nĩ article 150 ya katiba itũ ya bũrũri. Ũngĩrora katiba ĩyo ĩ yugĩte ũrĩa deputy president angĩ-impeachwo nĩ ĩhianaine na ũrĩa president angĩkorwo akĩ-impeachwo, na njĩra ĩyo yanjagia nyũmba ya icirĩro ĩtagwo the National Assembly, kũrĩa twatũmire ambunge aitũ. Mbunge ya bũrũri. Kũrĩa mbunge ya bũrũri, na ambunge acio twamatũmire thĩinĩ wa mbunge ĩyo thĩinĩ wa hinya ũrĩa tũhetwo nĩ katiba thĩinĩ wa article 1, tondũ article 1 ya bũrũri yugĩte we the people and power belongs to the people, na ithuĩ na raia, the people, no to exercise our democratic rights through atongoria arĩa twĩcagũrire independently. Rĩu atongoria acio ĩ nĩo makĩhetwo hinya nĩ katiba ya gũkorwo makĩanjia motion ya ku-impeach president na deputy president. Nĩ ngwenda ũthiĩ thĩinĩ wa article 145. Article 145. Article 145 yarĩtie ũhoro ũrĩa president agĩkorwo agĩthengio gĩtĩ-inĩ. O ũguo deputy angĩeherio rĩ, noguo korwo nĩ president ũreherio angĩgererio gacĩro kau. In fact, article 150 ĩgũtũmaga kwĩ article 145. Ĩrĩa ĩraiga the removal of president by impeachment. The removal of president by impeachment. Na wathi wa article 150 ĩgũtũmaga article 145 ĩgakwĩra deputy president angĩ-impeachwo na njĩra ĩhianaine na president. He ĩgakwĩra atĩrĩrĩ, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ĩ angĩenda gũthengio gĩtĩ-inĩ, motion ya kũmũthengia gĩtĩ-inĩ yambe introduce thĩinĩ wa mbunge ya National Assembly nĩ mũmbunge ũmwe. Hau nĩtũronire Mwengi Mutuse wa Kibwezi West. Na hau niho Mwengi Mutuse arokĩire aratuĩka nĩwe mover wa motion ĩyo. Na nĩgetha motion ĩyo ĩkinye floor-inĩ ya the house, no nginya ĩkorwo supported nĩ one third members, na nĩ ĩragĩsupportirwo mũno na ĩragĩkinya, nĩ gũgĩkinya nginya debate, na mũnini wa mũtongoria aragĩtwo, na rĩu etwo na e defend nĩ tũrakĩonire nĩ maragĩikirie kura, na katiba yugĩte Nigetha motion ĩyo ĩcoke ĩkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ, no nginya ĩkorwo ĩsupportetwo nĩ 2/3 majority. Reke njũrie, korwo Gachagua nĩ arakinyirie ambunge 117 na angĩrahagũrirwo, yani motion ĩyo ĩngĩrahĩtũkire? Motion ĩyo ĩngĩrathirĩire hau. Na ũhoro ũcio ũngĩrathirĩire hau. Arĩa nĩgetha mamĩhĩtũkie marendwo 233, nawe ũrendwo 117 nĩgetha ũgirie ĩhĩtũkio kana yarĩrĩrio. Nĩgetha ũgirie ĩhĩtũkie kana yarĩrĩrio. Actually, kwarĩrĩrio no ingĩrakĩarĩrĩirio ĩ, no rĩu nginya njĩra ĩno ya kwarĩrĩrio, nĩ ndĩronire niĩ na mahĩtia maingĩ mũno. Tondũ number one, hangĩkinya atĩ niĩ nĩ ũraccuswo, nĩ wagararĩte ihoto cia gĩkatiba, nĩ tũkwenda tũrore katiba ĩno itũ rĩngĩ, na nginya mbunge ya National Assembly nĩ ĩbatiĩ ĩke kĩndũ gĩtagwo amendment gwĩ standing orders ciayo. Na ndauga ũguo nĩkĩ? Tondũ ũngĩrora kuma rĩrĩa Mwengi Mutuse anjirie kũharĩria motion ũyũ, nĩ akoretwo ahetwo time nene mũno, tondũ nĩwe wĩbangaga akamenya atĩrĩ, niĩ nĩ ka research gakwa ndĩreka. Nĩ ndaiguire akiuga nĩ akoretwo agĩthuthuria nginya ũtonga wa Rigathĩ, na rĩu ĩ nĩ akoretwo na time, ara enjoy time nene mũno, no ũrĩa ũrathitangwo ena very limited time. Ahetwo 7 days. Tarĩu mũcondo ũcio warehirwo Thursday. Warehirwo Thursday. Wednesday kana Thursday? Actually warehirwo, sorry, Wednesday. Wednesday. Wa introduce Wednesday. Friday gũkĩrwo nĩ makidiscuss Thursday. Makidiscuss gũtuĩka Friday nĩ public participation. Na public participation gũgĩthio kwĩ raia kuona kuoya mawoni ma raia. Already deputy president nĩ accusetwo na ndarĩ arona kanya gagũcokia. Koguo nginya gũgĩthio public participation, kũrathio public participation ĩ very subjective. Na nĩ subjective tondũ wa rĩrĩ, deputy president nĩ accusetwo, na accusations iria accusetwo nacio rĩu nĩcio ciratũmwo kwĩ raia. Nao nake mawoni magĩthiĩ kũrogotwo kwĩ raia ĩ, ndahetwo kanya ga kwĩmakũra na kuga atĩrĩrĩ, aca haha ĩ, haha hahiana ũũ, kana haha ĩ hahiana ũũ. Kuo nĩ kuga mawoni ma raia magĩthiĩ kũnganio ĩ, marathiĩ kũnganio megemeire mwena ũmwe. Nĩkĩo nĩ ndonire wanyandĩkĩra ga text hĩndĩ ĩngĩ ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, ona kĩũria kĩu kĩoragio kana karatathi kau mũndũ anegũthiĩ akaihũria mawoni rĩ, wĩ ta wakiri na ũĩ maũndũ ma watho rĩ, nĩmonaga ta handũ hatarĩ na kĩhoto. Hau hatirĩ na kĩhoto, na katiba itũ thĩinĩ wa article 47 nĩ provided to fair administrative action. Na fair administrative action, both procedurally and substantive. Ũguo nĩ kuga tatarĩria maitũ ũrĩa wĩ harĩa haitũ ngemwa nyina amũroke. Procedurally nĩ kuga atĩrĩrĩ, fair administrative action nĩ kuga atĩrĩrĩ, we ũngĩkorwo nĩ ũrahũrwo kĩwatho kana he handũ ũrerwo nĩ ũhĩtĩtie, nĩ wagĩrĩirwo kũheo kĩhoto gĩaku gĩa gũthikĩrĩrio. Na gũthikĩrĩrio kũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩheo kĩhoto gĩa gũthikĩrĩrio ĩ, ti ũke tũgũthikĩrĩrie no nĩ tũtuĩte itua atĩ tũroka rĩu tũgũcirithie, no ũgĩũka gũcirithia ĩ, ithuĩ already nĩ tũtuĩte matua maitũ tũkauga atĩrĩ, we Njoroge no nginya winũke, kana we Gachagua ĩ, we no nginya winũke, kana we nĩ kũinũka winũkĩte. Koguo gĩikaro gitũ nĩ gĩa kũ make sure atĩ nĩ twabuata ũrĩa watho ugĩte, atĩ no nĩ tũtuĩte itua. No no nĩ tũtuĩte itua. Rĩu nĩgetha ũndũ ũcio ndũkoneke kwagĩrĩire atĩa? Nĩgetha ũndũ ũcio ta ũcio ndũkahanĩke ĩ, nĩ twagĩrĩire tũrore mahinda marĩa katiba itũ ĩheanĩte ma gũthikĩrĩria na gũtua cira ta ũyũ. Na ũndũ wa kerĩ, mbunge ya National Assembly na nginya mbunge ya Senate nĩ magĩrĩire macoke mathiĩ mathondeke werũ mawatho ma mbunge icio. Mawatho macio metagwo standing orders, na mamathondeke especially ũhoro wa timeline ĩrĩa ĩkoragwo ĩheanĩtwo nĩ standing orders na katiba. Tondũ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa katiba ĩyo article 145 ĩna timelines nini mũno, na ndakorwo ndagũtarĩria tondũ public participation ĩgĩthio, mũndũ ũgwĩtwo Gachagua ndambĩte kũruta point mwena wake wa kĩrĩa thitangĩirwo, ndambĩte kũruta woni wake, na kana kwĩmakũra kana kũruta defense yake. Koguo niĩ thitangĩirwo thitango ici 10, na thĩinĩ wa thitango ici 10 maya nĩmo macokio makwa. Koguo nĩgetha mũingĩ ũgĩthiĩ kũheana mawoni, mũingĩ ũkorwo atĩ nĩ ũrathũrima mwena Mwengi Mutuse ugĩte ũũ nake Gachagua arauga ũũ. Reke ngũrie kĩũria opinionated tondũ gĩkĩona ti either legal kana kĩrĩa ĩ, korwo mawoni maroyagwo after rĩu nginya mũthenya athiĩte igoti-inĩ na akaruta ndũmĩrĩri ta ĩrĩa arutire, na agacoka kana akaregerwo igoti-inĩ, acoka akaruta ndũmĩrĩri ĩrĩa ararutire na agetetera ũrĩa arathitangĩtwo rĩ, mawoni nĩ mangĩrarĩ tofauti hihi ũgĩciria? Na woni wakwa mawoni mangĩrĩ tofauti mũno, na mangĩrarĩ tofauti mũno tondũ wa rĩrĩ, nĩ ũgũikara thĩ wĩ mũndũ kĩũmbe Njoroge wĩũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ĩ nĩ arerwo atĩrĩrĩ nĩ akoretwo agĩthũkũma na kambuni ciake kuma gwĩ thirikari, no nake ĩ Aracokirie arauga atĩrĩrĩ, kambuni ici imwe ndĩrerwo ĩ nĩ cia mũrũ wa maitũ ũrĩa wakuire. Agacoka akerwo atĩrĩrĩ, aca mũndũ ũyũ nĩ akoretwo akĩaria ũru ũhoro wa shareholding. Nake agacoka akauga atĩrĩ, ni shareholding ĩno ĩrerwo ĩ ni mũnene wakwa Ruto nĩwe wekĩrire kĩara gĩa shareholding. Koguo wathikĩrĩria mĩena ĩyo yerĩ, ona wĩ mũndũ kĩũmbe ĩ nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩtua itua rĩaku wone atĩrĩrĩ, maũndũ maya marerwo ĩ nĩ maũndũ ma kĩwatho ĩ kana nĩ ũteti ũrahũrwo. Mwĩ ta mawakiri rĩ, nĩ mũrona nĩ kwagĩrĩire gũkoragwo na ground cia mũndũ kũ-impeachwo, ti process, maũndũ marĩa wagĩrĩire gwĩka nĩgetha ũ-impeachwo, kana marĩa gĩkĩro kĩu gĩgakorwo kĩiga igũrũ atĩ ũndũ ũyũ wĩkĩte ona andũ othe nĩ maraiga ona wagĩrĩire gũthiĩ ona ũtarĩ ũracirithio. Katiba ĩyo ĩ hau. Ĩ thiĩ article 150. Article 150. Ĩ article 150 nĩ ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, grounds cia removal from office of the president. 150. Ĩ 150 nĩ da nĩ actually nĩ ĩrakũhe, nĩ ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ĩranjĩra ĩmwe nĩ rĩrĩ, gũkorwo hakiri ciaku wathimwo meciria maku rĩ ti makinyanĩru. Ĩyo agathimwo meciria maku ĩ gakorwo ti makinyanĩru. Haya, ĩyo ĩngĩ rĩ, where there are serious reasons to believe that the deputy president has committed a crime under national or international, or international. Na ihĩtia rĩa wĩkinaĩ. Ena ihĩtia rĩa wĩkinaĩ na to ihĩtia rĩa wĩkinaĩ thĩinĩ wa bũrũri. Nginya mawatho ma thĩ yothe angĩkorwo aunĩte ihĩtia rĩmwe tu nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩ-impeachwo. Haya, ĩyo ĩngĩ nĩ gross misconduct. Nĩyo nĩyo ĩkuĩte mbũri tata tondũ andũ maroria atĩrĩrĩ, gross misconduct nĩ kĩ? Ũngĩtua gũtarĩria gross misconduct nĩ ta kĩ? Gross misconduct nĩ kuga atĩrĩrĩ, wabici ĩrĩa ũhetwo ũigĩrĩrĩki wayo ndũrakorwo ũkĩmĩtĩĩa, na wabici ĩyo ndũrakorwo ũkĩmĩtĩithia kwĩ raia na nginya kwĩ other state organs. Na niho tarĩu ũraigua akĩrwo atĩrĩrĩ, number one role ya wabici ĩyo yake nĩ kũ-unite bũrũri. Nĩguo. Because you are a symbol of national unity by virtue of being a deputy president. Tondũ president number one nĩ symbol ya national unity. Nĩguo. No rĩu ĩ rĩrĩa ũrakorwo we atĩ nĩ arerwo araciragĩra ũhoro wa kĩrĩma na arerwo ũhoro wake wa shareholding ũrarĩ wa kũgayania bũrũri ũyũ witũ na kũgayania Agĩkũyũ, no rĩu nake akoria atĩrĩrĩ, rĩu for example ĩyo kũngĩkorwo ũguo nĩ maĩ hau nĩ egũkorwo agĩka kĩndũ gĩtagwo gross misconduct, tondũ we wagĩrĩirwo wĩ a symbol of national unity, no rĩu ĩ ũrĩa ũratwarithia wabici ĩyo yaku ĩ ndũramĩhĩtĩirie gĩtĩo na nginya we mwenyewe ndũreheithie gĩtĩo. Ha, nĩ tondũ wa mathaa rĩ, ta twĩre atĩrĩrĩ, rĩu kuma ũmũthĩ rĩ kana rĩu kuma thutha wa mũtaratara ũcio wa ira rĩ, nĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere na Kenya, nĩkĩ megũkorwo makĩona? Well, ũngĩrora katiba ĩyo ĩ nĩ ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, article 149, article 149 nĩ ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, kuma mũndũ ũgwĩtwo deputy president National Assembly ya approve motion ya ku-impeach, na nĩguo marekire ira, nĩ mara-approve. Na nĩguo mara-approvire. Speaker wa National Assembly araheirwo thikũ ici rĩu nĩ Wetangula, rĩu haha tũmũgĩtana gwĩta nĩ mekũmũnyita. Rĩu haha nĩ Wetangula. Wetangula rĩu andĩkire ũ? Wetangula araheirwo mathaa 48 andĩkire speaker wa Senate, nĩwe Amason Kingi. Nĩwe Amason Kingi, amwĩre ithuĩ twĩ bunge ya National Assembly nĩ tũrahĩtũkirie motion wa kũ-impeach the deputy president. Nake Kingi kuma rĩrĩa a receive motion ũcio ahetwo thikũ 7 ete the Senate kana a constitute the Senate, gĩikaro gĩa Senate, bunge ya Senate icemanie. Rĩu bunge ya Senate icemanie, bunge ĩyo ya Senate yacemania ĩ nayo ĩhetwo ũigĩrĩrĩki wa gũthondeka kamĩtĩ ya andũ 11, andũ 11 members, 11, 11 members acio ĩ mathikĩrĩrie motion ũcio, na deputy president Gachagua nĩ ahetwo opportunity ya gũthiĩ kwĩmakũra thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo, na no athiĩ na mawakiri yake. Ĩno ĩtagwo special committee ya andũ 11. Special committee ya andũ 11. Special committee ĩyo ĩthikĩrĩrie Gachagua na ĩthikĩrĩrie motion ũcio, na nginya haha nĩ hakũhanĩka kaũndũ kangĩ tofauti na ũrĩa kũrahanĩkire bunge ĩrĩa. Rĩu bunge ĩrĩa tũtinona aira magĩtwo, there were no witnesses. No rĩu bunge ya Senate mũndũ ũgwĩtwo Mutuse angĩkorwo ena aira, nĩ tũgũkorwo tũkĩona mũndũ ũgwĩtwo Mercy Wanjau, nĩwe secretary to the cabinet, nĩ ndonire nĩ mũira ũmwe, nĩ tũgũkorwo tũkĩona governor wa Nairobi Sakaja magĩũka rĩu kũruta ũira wao. Na rĩu nake Gachagua nĩ akũheo opportunity ya kũma cross examine kana na Gĩkũyũ kũmoria ciũria, amorie tondũ nĩ marauga ABCD haha haha ĩtatarĩria. Haya, ngĩiguaga atĩrĩrĩ, speaker wa Senate kana bunge no ĩcemanie hĩndĩ ya gĩikaro gĩa atĩrĩ, tũtikwenda gũthondeka kamĩtĩ ya andũ 11, tũkwenda kũmũcirithia tũrĩ othe, no ũndũ ũmwe mũtaratara no ũcio, mũtaratara no ũcio. No rĩu ũngĩthiĩ katiba-inĩ ĩyo hau ndakwĩra article 149 nĩ ĩrakuonithia atĩrĩrĩ, Ũhoro wa 11 members committee nĩ taguo ũraheo mũno, no the wording ya constitution auga atĩrĩ may. Koguo speaker no ũgĩ atĩrĩrĩ, tũtigũthiĩ na 11 members, tũgũthiĩ na nyamũ ĩtagwo Plenary. Committee of the whole house. Mangĩthiĩ na committee of the whole house, procedure no ĩmwe. Mover wa motion nĩ agwĩtwo arute wĩira wake, nake mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ akũheo opportunity oke makũre na oke na wĩira wake. Na by any chance kũngĩtuĩka atĩ this 11 members committee, nayo actually he ũndũ itanakwĩra, this 11 members committee nayo ĩkoragwo ĩhetwo thikũ 10 kuma rĩrĩa ya appointwo makorwo marĩkĩtie ũhoro ũrĩkũ. Ũcio thikũ 10 tu? Ĩ, thikũ 10 tu. Koguo rĩu kuma rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa mũtaratara ũgathira nĩ thikũ 17? Ĩ, nĩ Kana nĩ thikũ thikũ tuge 19, tondũ hena igĩrĩ. Ana no cioe gũkinya hau. Tondũ tũngiuga atĩrĩrĩ, rĩu speaker ahetwo 7 days, mũndũ ũgwĩtwo Kingi. Wetangula ahetwo igĩrĩ. Wetangula ahetwo igĩrĩ. Koguo mũthenya cia kwĩra Kingi nĩgetha nake Kingi a constitute na thikũ within 7 days. Kuo kuma rĩrĩa Kingi angĩheo motion ĩyo ta ũmũthĩ, a constitute bunge rũciũ ĩ. Rũciũ nĩ public holiday. Kana Friday kana Monday. Rĩu kuma rĩrĩa aga constitute, bunge ĩgakorwo ĩna thikũ 10. Ĩkorwo ĩrĩkĩtie nginya gũtuĩra Ĩkorwo Gachagua. ĩrĩkĩtie nginya gũtua cira wayo. Nĩguo ngũkũragia, rĩu thikũ icio ndĩrona nĩ nini mũno. Thikũ icio nĩ nini Ta mũno. imagine, na njũrie rĩrĩ, rĩu Mwengi Mũtuse nĩegũka bunge ya Senate? No nginya. Mũcio na kĩrĩa yake. Ĩ, no nginya agoka thĩinĩ wa bunge ya Senate, na no nginya agĩũke na arute evidence yake angĩkorwo ena aira. Aira acio moke marute evidence yake, nĩ akũrio ciũria kũrĩa bunge ya National Assembly. Tũtinona akĩũrio ciũria, no rĩu gũkũ nĩ akorio ciũria. Kĩũria kĩngĩ andũ maroria, nĩ gwakorwo na public participation? Othe ndiramĩona handũ-inĩ, ndiramĩona handũ gatiba-inĩ. Na niĩ ndarora katiba ĩyo hau, ndirona hena handũ ha gũkorwo na ũhoro wa public participation, tondũ ideally public participation yagĩrĩirwo gwĩkwo rĩrĩa motion ĩroka, na it is one of the grounds iria cingĩkorwo cigĩ challenge igoti-inĩ, just in case mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua akĩigue nĩ impeachwo na kĩhoto gĩake gĩtinoneka, no athiĩ igoti-inĩ on that ground, tondũ nĩ ngwĩria ũhoro wa article 47. Ũhoro wa article 47 ĩrauga atĩrĩrĩ, fair administrative action ĩkorwo ĩ substantive, even procedurally. Atĩ nginya mũtaratara wa gũkũhagũra kana ũrĩa ũgũtwarithio na cira ũcio rĩ, ndũkoneke ta he ũndũ ũraimwo kĩhoto gĩaku gĩa kwĩyaria na kũhona ta ĩhĩtia na ndũrĩ ũratuĩrwo. Aca, rĩu Haya. hau katiba nĩ mũgitĩrĩte, na ona niĩ nawe nĩ tũgitĩrĩte. Kĩngĩ kĩa mũico, tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na nĩ ngũgwĩta rĩngĩ. Nĩguo, Koguo ona next week ndona kahinda karĩ karaiharaihu rĩ, nĩ ngwĩta nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro ũcio. Ndĩroria atĩrĩrĩ, na nĩkĩo kĩũria kĩrĩa akenya maroria rĩu, Gachagua rĩ, ekwĩhoka Senate gũgabatara, agabatara members igana nigetha Mutuse ndagetĩkĩrio kũrehe motion rĩ, kana ndaka move motion ĩyo ya kũmũhagũra kũrĩa Senate rĩ, arabatara no ahote kũgirĩrĩria na gũkorwo na andũ aingĩ bunge ya Senate? Well, noria kĩũria kĩega, no nĩ ngũgũ correct kĩũria kĩu hanini, kana nĩ ngũcokia na njĩra tofauti. Haha Gachagua ĩ ndangĩgirĩrĩria motion gũkorwo ĩkĩdiscuss o Senate, tondũ the train has left the station. Mũgithi nĩ ũkũrĩte. No ũrĩa Gachagua angĩka ĩ nĩ gũkorwo akĩmarshal numbers, akorwo agĩetha senators arĩa makĩrĩte one third, tondũ katiba yugĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa article 145, no nginya aimpeachwo nĩ two thirds majority ya the Senate. No rĩu harĩa itakorwo ndakũrĩkĩria ĩ, kamĩtĩ ĩno ya 11 members meka hearing yao mone atĩ Gachagua ndarĩ na mahĩtia, ũhoro ũcio ũgathirĩra hau. Kwangĩhota kwaria na acio ikũmi na Angĩhota ũmwe. Kwaria na acio ikũmi na Na nĩ ĩmwe othe kana nĩ athiĩ etetere majority? wega. Nĩ othe kana nĩ majority? No, no, a majority of them, tondũ kamĩtĩ ĩyo nĩ kura ĩgaikia. Ĩcoke yandĩke report. Ĩcoke yandĩke report. Kamĩtĩ ĩyo ĩngĩandĩka report yuge atĩrĩrĩ, Gachagua ndarĩ na mahĩtia, Gachagua nĩ ahonoka. Koguo maitho Na make rĩu- mothe- rĩkia, rĩkia, tondũ mathaa maitũ nĩ mathiru. Na ũngĩrĩkia ĩ, kũngĩtuĩka atĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ aimpeachwo, president ahetwo thikũ 10 appoint mũndũ ũngĩ. Ahetwo thikũ cigana? Thikũ 10, auge rĩu niĩ ndona Njoroge wa Gĩthĩnji nĩwe gũtuĩka deputy wakwa. Na mau nĩ mahoya mega. Communicate kwĩ speaker wa the National Assembly. Nayo National Assembly ĩhetwo 60 days, thikũ 60, ĩkorwo ĩkĩdiscuss mũndũ ũcio, na ti kũmwĩka vetting, kũmũdiscuss na kũmũ-approve. Kĩa mũico piũ. Approve rĩu tuone tũgĩthiĩ kũrĩa Kasarani. Akehĩtithĩrio, no nginya ahĩtithĩrio mũingĩ-inĩ. Hau ĩ hau Ti subjective. Aca, hau ti subjective, tondũ hena ũrĩa katiba ĩrakiuga atĩrĩrĩ, process ya gũcoya in. Kĩa mũico, mahĩtia ma 11, 11 Gachagua athitangĩirwo atĩ rĩngĩoneka tu rĩmwe nĩ rĩiganĩte inũke? Rĩmwe tu, tondũ mahĩtia macio mothe nĩ independent of each other. Na mahĩtia macio mothe matikuanĩte, o ihĩtia rĩkuĩte rĩika. Koguo no akorwo mahĩtia 11 10 nĩ meherio, no rĩmwe rĩna mahĩtia erwo inũke. 10 9 mangĩthengio, no rĩmwe tu, rĩmwe tu ũguo, Rĩiganu. Rĩmwe tu nĩ rĩiganu, na to nginya mangĩrokire me 10, ona nĩ angĩretheirwo ihĩtia rĩmwe tu, na rĩmwe tu nĩ rĩiganĩte rĩke atĩa? Ainũke. Erwo akĩinũke. No rĩu nĩ kĩeha na twĩ ta bũrũri nĩ tũgĩkinyĩte hau. Ĩtĩkĩra, ĩtĩkĩra mũndũ gwĩtwo GN ngũtinĩria hau na tũrĩkĩrie hau. Nĩ njũĩ kwĩna ciũria nyingĩ mũno, na kiumia gĩkĩ nĩtũgũkorwo tũgĩcaria inyuĩ na mawakiri mangĩ nĩgetha moke twarĩrĩrie maũndũ maya na tũthikĩrĩrie nĩgetha tũhote kũmenyithia mũkenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, nĩgetha ona agĩtua itua rĩ, akamenyaga aratua itua na njĩra ĩhana atĩa. Wacoka gĩthũngũri ũgeithanie. Hatirĩ Na ũndũ. Tũtingĩkĩria hau nĩ ũndũ wa mathaa, tondũ Kamau wa Kang'ethe nĩ wamuone standby. Kũrũgama ũguo nĩgetha ndĩkie. Kamau wa Kang'ethe ndĩrona ndarĩ kũndũ kũraya, arĩ o haha akĩharĩria nĩgetha acokererie, na aracokereria na ũmemerekia mũrĩhĩre. Nĩ tũgakuona na rĩngĩ, nĩ tuonane naye mũthenya wa Friday, by the way. Na Friday tũkambĩrĩria tabarĩra njerũ ya mathako ĩrĩa tũrĩtaga mbĩtĩka iharo-inĩ. Koguo we shabiki wa mathako, na ririkana nĩ ndĩrenda kũmenyaga nginya timu ĩrĩa ũsupportaga, ũikare ũkĩndũmagĩra nĩgetha tũgakorwo tũkĩmĩtambũra. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, tibia wega. Muthenya wa gatano tariki 11.